Gwithamba rucini ni gwithamba mwiri aca ti mwiri gwithamba kwa he ukario ri arara abotige wetha rucini withambaga ki ndukanjurie ciuria nyingi uguo muno ndiendete ciuria nyingi ndo mwira mbura weta murie we atiriri ciuria nyingi atie kuria tondu wira ni wango mwathitete rita ria mbere ndanyititwo ndi na bangi rita ria mbere kuhanda na ngitobora na rita riri mukingira uria kagaie mukingira record ndio kira guku mieri 3 ngaikaria mieri 3 ngitobora itiguo riu haha ngigioka kunyitwo we mundu tanyitithagia mundu wakwa ino niwe wanyitithirie itiguo acha rikire au ni ndiraenda mamu wanyu ndiramurie kana niwe kanethiti aranjia ndaraigua ritwa tarire rita ria mbere kuigua ni murahena niwe kanethiti uria ndikoro mwina rutaga wira hau gakurwe na niwe baba ritwa riu ri niwe baba ndamenyire nake kuona kanethiti ciana cia kanethiti wewe wi mwana wa kanethiti ni wewe wi mwana wa kanethiti ni tukiciaritwo ni kanethiti ndimwe nginya ari baba ari mukuo ngikiriria ngari ya mwaki no ngari ya mwaki ngari ya mwaki icinagirira no amiui matatu iri ariho no miwe ngugi iriko iri ya mwaki icinagirira no miwe ngari ya mwaki ndetirie mwaki ndekaheka igana uguo kaheka nini muno ndikarakuruma ndire mugunda nigetha mukuru nake ahike kwa mukuna wa atenta kirimo kiu ate no ucio igari ta kirimo kiu ngabira mona na ta kirimo ucio kaneri acererie migunda na ciana ngima ni racimenya kuguo no mwite baba ni ukimwite mwite baba tondu ni urutite wira mwe ndukimwite wega ndati mwite ndamwire baba mwite baba buda kau ni uri mwitaga baba baba kana thitie ikara gakurwa na ni muthirikari nioya mucinga na ni kumbombirwo ringi ari muthuri mukuru agikua kiumbo ringi tondu ni mwathani ni mundu wa matuini atia ni mundu wa matuini ni mundu wa matuini ona nikire mundu wa matuini ni ite kiumbitwo uguo mumbitwo ndire na ini nyumbitwo na roho mutheru no kombore no kanyona ringi no kabigetia ungihetia nguthe na ngari budai ngitia nguthe na ngari no kuoyo thi nyumbore ndungikua andu amatuire matiuragira ndingikua we ndungikua gukua ne ngukua no riu ne nguoyo thie nyumbu ringi nyumbitwo na roho mutheru ndu waigua nginya mami ndukiwe mami ndu nake ombitwo na roho mutheru mami ombitwo na roho mutheru kahuni aca we na ini nimuhanaine kahuni no akue no akue na thikwo atiriri riu kindu kiria giatuma makeri uye na ini oya na ini wewe na ini aca ni ndire nyumbitwo na roho mutheru riu tungitwa kuhoya thaa ici ri tungihoya karitu ni muhoyaga ni munini muci wa matui we ni ucokagia mahoya maitu ni munini muci wa matui ne buta kuo ni uhoyagira ni kuhoyagira tariu na ha mukiuma ukihoithia mukinyie wega mutakura njira kana aiba tutie tuona thina we na nini hoithagia tu hoithagia urona mutino acha ndio tu wenda Jesu mwe brothers hamwe oguo ni ciana cia juthubu Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru riu weri Ngai ithe Ngai mwana koguo Jesu ri ta Ngai mwana nawe Ngai roho mutheru niwe nie ndona no hata gutara ati wewe Ngai mwana roho mutheru nie riu ri kayuringaga ciama we kayuringaga ciama ni ngaga ciama andu amatuine kuringa maringaga ciama kurathimana we ni uringaga ciama ni ngaga ciama tondu andu amatuine no kuhonaga kana tiguo baita jimie ha haria uguo kamera mwaririe haria kamera-ini
nĩ hũrĩte ikara thĩ thiũ mwaririe harĩa kamera-inĩ mwaririe ikarĩte othe nĩ hũrĩte harĩa kamera-inĩ kamera-inĩ Jimmy ndakũgeithia Jimmy ndakũgeithia nĩaigua nĩaigua so mothe ndenda kumwikira handover nigetha riu ahote kuruga gacai ga gwitira andu guka ukihingura nyumba so ni ngwenda kunengera macabi maya cio ni cabi imwe cia nyumba cihinguraga one of the rooms ya kuria these cio ni cabi iria ingi every room igiukite oroka yayo igiukite na spare keys nigetha no save nigetha ona tenants yaku no manengere na cio no ingi and then na hena ingi and then there is the final bunch of those keys. Okay, thank we want to tell you nyumba riu ni yaku and we are happy to work with you. Yeah. Na no ure tukwiraga just like she came ni comment auge how she feels about it. Yeah. So now the house belongs to you. Oh, thank you. Thank you. Nagukorwo grad kuma mweri 27 all the way ginyagia mweri 3 mainly ni gukorwo Nottingham tondu ni kuo micemanio ta iri kana 3 iri gukorwo ni undu andu ara magikorwo amwe makoretwo makinje mekwenda tucemanie ta ruhe mutumia umwe aranjirire anjira I'll fly away all the way from Scotland ni ngama Scotland njuke Nottingham ni undu wa gukuona tondu he kaundu arenda twarie eza we na family yake na riu tondu hakuya kaigwa kabokite tucemanie ho by the way mundu ungienda tukorwo tugicemania gukorwo mukawa wa Hilton International Nottingham na no nyandikire na no urie Google wa Karanja in case you get a kuni contact no still no nyandikire ka email jkagoni@gmail.com jkagoni@gmail.com kana still no nyandikire jkagoni@promito limited ltd promito ltd.com iyo ni akwa personal ujurie ni gugucokeria na nguhe contact cia haria gukorwo ndi but mini ni gukorwo mwena wa Nottingham ni kuo Kenyans aingi muno maikaraga ni UK kwi Kenyans aingi muno makoragwo ku. Of course ni ngugiceraga a bit of London here and there no mainly ni undu andu ara mangenda tucemanie ni mere ngukorwo mukao cio wa Hilton